Asante sana 254. Gatondo's finest. No atutwarithie ũguo wega wega. Ĩrĩa tugana rieng. Ni nginya twamenya kuna siri ndani ya nduma. Riba Kyota. Kuna siri ndani ya nduma. Ya bishop huyu nĩ ngwenda bange njĩre karangwa gwethere mũikare thĩ. Ũcio nĩ abatara tuikare thĩ nĩgetha njĩre atĩrĩrĩ gwathiĩte atĩa. Niĩ ndirĩ ndaigua ũguo niĩ. Ndirĩ ndaigua ũguo. Ndirĩ ndaigua. No rĩu maũndũ mothe ndĩra no reke ngũteithie ngwĩre. Ndũĩ we ũrona tu tarĩ o ciugo. Yes. Atĩ kuna siri Ndani ya nduma. ndani ya nduma. Rĩu we ũraigua ũguo we. Rĩu niĩ nani roho nĩaranjarĩria kaũndũ fulani. Nga understand ũrĩa mũndũ araugaga. Atĩrĩrĩ niĩ nĩ kaũndũ ndĩra understand. Ĩ kaũndũ fulani. Ũrĩa mũndũ arekaga atĩa? Araigaga. Ni rĩu kuna siri Ndani ya nduma. ndani ya nduma. Riba Yes, Kyota. I'm telling you. Wakangwĩre. Tene rĩ, maũndũ mathiĩte by the way macenjetie na in fact korwo nĩ wĩrĩgĩte gũthiĩ thibitarĩ rĩ, nĩ ũkuona ũrĩa maũndũ mathiĩte macenjetie, especially thibitarĩ ici cia kisasa. Ũkoraga nginya wakinya harĩa hena rĩ, hena handũ wamba nĩ ta bengi rĩu wambe ũhutie handũ nĩgetha ũheo tigiti wa gũkwĩra wĩ namba cigana, na nĩgetha ndagĩtarĩ akuone rĩ, ũkũrĩa ndagĩka cigana. Nĩguo. Ndiũĩ kana nĩ wĩrĩgĩte gũthiĩ ũgakora ũguo nĩguo ũkoragwo na ũtwarĩte mũndũ. Wakoraga atĩ thibitarĩ iria ituĩkĩte automated kind of. Digitalized. Yes. Digitalized kaũndũ keho. No nĩ ici ndĩrakiuga cia kĩrĩa ici Ici nene ici cia kĩrĩu. cia kĩrĩu ici cikoragwo ciĩ private mũno. Ici cia mũingĩ rĩ, ũkoraga ona mũtunguhĩre wa nurses no ũrĩa watigĩte wĩ mũnini. Ũticenjetie ũguo mũno. Na no ũikare, no ũthiĩ handũ na ũgaikara o raini-inĩ we ihinda rĩho iraya. Ĩni ndagĩtarĩ acurĩtie kagoti na agathiĩ kũrĩa kũngĩ. Rĩu nĩ kũrĩ ici cia kĩrĩa nacio nĩ business. Koguo nĩ money oriented. Koguo no nginya magakorwo mena marĩa kisasa. No nĩ ũrakora atĩrĩrĩ, kwĩ maũndũ maingĩ mũno macenjetie, especially maũndũ makonainie na ndawa. Ta rĩu ndawa iria imwe twaheagwo. Ũthiaga ũgakora nĩ ithiaga icenjetie. Ta rĩu ũngĩkorwo atĩ wĩna mũrimũ ũrabatara, wathiĩ kwĩ ndagĩtarĩ, ndagĩtarĩ agũthikĩrĩria, agũthima agwĩka tũmaũndũ tũrĩa tũngĩ tuothe mekaga mũno. Na nĩ ũkora by the way, ũkorwo nĩ ta thibitarĩ icio cia kĩrĩa, wĩ gatanda igũrũ ũgũkomio wega. Ndagĩtarĩ akwĩra rĩngĩ ũhingũre cati, agũikie kanyamũ athimaga nako, athikagĩrĩria nako, akwĩra ũhihie na thĩiniĩ na hinya, akwĩra ũhihie nja, akwĩra ũnyitĩre mĩrukĩ, kuma hau agacoka agakwĩra ũthiĩ kĩrĩa, ũthiĩ rĩngĩ nĩ ũkũbatara ũhũrwo x-ray, nĩgetha oke akũrore, nĩgetha kuma hau rĩ, kũringana na mũrimũ ũrĩa we wĩnaguo rĩ, akũ prescribe kĩndũ gĩtagwo ndawa. No, Fred, let me tell you one thing. Maũndũ maingĩ na ngwĩciria ona germs onacio ithiĩte icenjetie. He ndawa yetagwo atĩ na ndiũĩ kana nĩ ĩtũraga. Amoxicillin. Wamĩririkana? Yes. Ĩyo ona nĩ ithuĩ tweheaga iyo, na tũtirĩ twathiĩ thibitarĩ kwandĩkĩrwo nĩ mũndũ. Aca, wathiaga over the counter. Ĩyo yahonagia mĩrimũ yothe. Yothe ĩrĩa ĩtagwo ya rĩrĩ. Yahonagia nginya fungal. Bacterial. Waigua Viral. wĩna malaria. Waigua wĩna kaũndũ wĩnako. We ũgateng'era, ta ndũ ũcio ya kĩrĩa amoxicillin hau. Ũcoka ũkamũria, ũgakũria atĩrĩrĩ, ũkwenda generic kana ũkwenda Original. original? Ũkamwĩra, generic nĩ mbeca cigana? Kerwo generic. Ĩragwo nĩ 700. Nĩ 700. Hena ũtiganu wa generic na kĩrĩa? Hatikoragwo no rĩtwa. Ũreheo generic. Ũgathiĩ ũkanyua maita merĩ matatũ. Handũ ũkĩnyua mana. Aca. Ũkanyua maita merĩ matatũ. Merĩ matatũ. Ndũngĩnina andũ ũcio. Ũkahona. Ũkĩhonete rĩu biũ. Ũhonete biũ. Rĩu wandĩkagĩrwo amoxicillin. Ũgathiĩ na mbere na kũrwara. Germs itirenda itherũ, mũthuri. Germs itirenda itherũ. Aca. Wandĩkagĩrwo amoxicillin by the way. Ũkaigua ndũrĩ change. Ona ĩmwe wĩnayo. Na by the way, ona ndawa ĩyo ĩtagwo ĩyo ũragweta ĩyo, thikũ ici nĩ hinya mũno ona ũthiĩ wandĩkĩrwo. Nĩ hinya wandĩkĩrwo. Tondũ he ndawa ĩngĩ ĩtagwo Augmentin. Ona Augmentin rĩu nayo rĩ, nĩyo ĩrandĩkanĩrwo mũno. Na onayo nĩ ũranyua ũkarwara rĩu makĩria. Onayo. Ĩyo nĩyo ndawa ĩrĩa wathiĩ na kana ga thikũ. Ũthiĩ wĩra na mũndũ wa mĩaka 80. O wathiĩ athimwo hanini. Ũiguaga nĩ arabatara kĩndũ gĩtagwo antibiotic. Antibiotic ĩrĩa akũheo ĩno ĩtagwo Augmentin. Mũkerwo mũthiĩ mũmĩikie birinji. Ĩrutagwo birinji. Ciringi ũkĩheo. Rĩu icio nĩ cia kana. Ĩĩ. Ya mũndũ mũgima rĩ. Yes. Ĩkoragwo na kababa gaceke ũguo karaihu ũguo ĩ. Ĩĩ. Karaihu ũguo. Ĩĩ. Ũrutage mbũrũgũtũ ũkarengaga kĩnyamũ-inĩ kĩho gĩkoragwo kĩhana tarĩ kĩrĩa. Nĩ kĩratathi kĩũmũ we. Gĩa silver. Gĩa silver. Ĩĩ. Ũcomorage ha? Hau. Ũkĩmeragie ĩmwe ĩmwe. Ĩĩ. Nĩwanyita? Yes. Ĩyo rĩ rĩu nayo rĩ tondũ andũ aitũ nao nĩ amanagĩrĩ. Nĩwona mĩrimũ ĩno ũraigua ngĩkwĩra? Ĩĩ. Nĩ hinya mũno by the way ũthiĩ thibitarĩ. Ĩĩ. Right now as you are speaking. Yes. Ndagĩtarĩ akwandĩkĩre amoxicillin. Ĩĩ. It's very hard. Very hard. Tondũ amoxicillin wona wameria ũguo bacteria iria bacteria ciĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ waku. Ĩĩ. Ah, ciarũkagia gloves. Cikambĩrĩria kũrũa nayo. Kambia kũrũa nayo. Ĩĩ. Ũkaigua we no kũhiũha ũrahiũha mwĩrĩ. Ĩĩ. Ndũragĩra na ndũroka wega. Ehe. Rĩu wandĩkagĩrwo ma antibiotic mangĩ. Ĩĩ. Makoragwo mandĩkĩtwo 500 mg. Yes. Ĩĩ. Ĩĩ. Kana ũkandĩkĩrwo kĩngĩ kĩandĩkĩtwo 1000 Ya, mg. MG. Ũngĩandĩkĩrwo kĩu we ũmenye na roho na kwa Ngai. Ĩgacoka ĩkandĩkwo ĩna mg 500 mg ĩgacoka hau nĩ ũkuona ĩkĩrĩtwo ndũ ingĩ hau. Edi. Ĩĩ. Rĩu ũcokaga iratathi rĩa ĩyo rĩ. Ehe. Ndiũ ũrĩa makoragwo matarĩte iratathi rĩo ĩyo yandĩkĩtwo 1000 Ĩĩ. tondũ ũkoraga tũbangĩtwo tũtatũ ũguo Ehe. haha gatagatĩ hatirĩ Ĩĩ. tũgekĩrwo tũngĩ twĩrĩ Ĩĩ. na tũngĩ tũtatũ mũico ũyũ Yes. karigũ kandũ a mapakaga ndawa atĩa Ĩĩ. nĩ gũkũririkania atĩrĩrĩ Ehe. ndũgaterithie kĩrĩ kĩndũ gĩtagwo dose Yes. dose yaku no nginya yenderee Ĩĩ. na ĩiganĩire ndawa icio Ĩĩ. That's your dose Yes. na kaingĩ icio itirengagwo Aca. argument rĩu ũragia ũthia ĩtagwo atĩa nyamũ ĩno amoxicillin Ĩĩ. amoxicillin wetia amoxicillin no nginya wone ndagĩtarĩ oka na magathĩ Ĩĩ. magũkũrengera Yes. akũrengere Ĩĩ. ĩyo nĩyo dose Ĩĩ. rĩu rĩ germs ithiĩte nacio irehete thĩna Ĩĩ. na no ngĩ ũrona nginya na mĩrimũ ĩno ũrona rĩu even as you are speaking Yes. atĩ ũrathiĩ wathondekwo especially mĩrimũ ĩno ĩno ĩrabatara ya ĩrabatara antibiotics Yes. ũkona nowadays by the way it is becoming hard to treat Ĩĩ. tondũ nĩwaigua augmentin rĩ kũrĩa ĩ raithi biũ rĩ Ĩĩ. ũkũmĩkora nĩ ciringi 800 na kũu Ĩĩ. yambatĩte Yes. 800 yambatĩte by the way Ĩĩ. no nĩwona amoxicillin nĩ mbeca cigana Ehe. amoxicillin nĩ 300 ona Ĩĩ. kũngĩ kũndũ ũkwenderio anga 200 Ĩĩ. kĩndũ ta kĩu ũguo Ĩĩ. no rĩu ũrĩa wakũhe ndawa ĩyo angĩkũhe ndawa ĩyo gũkũringana na mũrimũ ũrĩa wĩnaguo Ĩĩ. tondũ rĩu mĩrimũ ĩrĩa tũratwara thibitarĩ nayo rĩ Ehe. ĩrabatara nyamũ dosi ciĩna hinya Ĩĩ. Ĩĩ. Yes. Na nĩ ũthiaga by the way na ũkarora thibitarĩ ici cia kĩrĩa thibitarĩ ici ciĩtagwo cia private na ũkarora warĩkia gũtonya kũu Ĩĩ. ũkiuma nona kĩratathi kĩrĩa gĩa cukari Ĩĩ. Wathiĩ kwenda. Rĩu arĩa tũthiĩte 2030 ũgekagĩrwo ikũnia ithe ndona kĩratathi kĩrĩa gĩa cukari kĩu nĩkĩo mekagĩra mũndũ ndawa Ndaheirwo ingĩ ndĩrakuire ũguo na nĩ homa. Eri eri tondũ rĩrĩ Ũranyua mbũrũgũtũ inyanya inyua rĩmwe. yani Na nĩ ndawa different ũguo. tondũ rĩrĩ nayo germs iria wĩnao thĩinĩ wa mwĩrĩ waku rĩ Ĩĩ. ndĩrĩ kĩndũ kĩngĩ kĩngĩmĩtoria Yes. nĩ germs njũgĩ Ĩĩ. nĩwanyita Ĩĩ. nĩ germs njũgĩ ta rĩu nĩwona mũrimũ ta HIV Yes. ũtuĩkaga ũremaga gũthondekeka tondũ wa rĩrĩ Ĩĩ. wona wameria ndawa rĩ harĩa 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 ndawa ĩragera rĩ Ĩĩ. Tũnyamũ tũu tũthiaga tũkehitha tũkareka atĩ ĩhĩtũke Ehe. rwana nĩ yahĩtũka Ĩĩ. yahĩtũka kamwĩra ningĩ ĩthiũrũrũkĩte rĩ Ehe. wakamwĩra ningĩ yũkĩte tũkamĩigua ningĩ tũkehitha Ĩĩ. mũrimũ ũgeka atĩa Ũgathiĩ na mbere wĩhĩrĩire. ũgathiĩ na mbere wĩhĩrĩire Ĩĩ. rĩu nĩkĩo ũrona waingĩra ũngĩtonya let me tell you na nĩngwenda you can attest to this Yes. ũnjĩre mũndũ ũratonya thibitarĩ Ĩĩ. especially cia private Ĩĩ. agatonya thibitarĩ Ĩĩ. Akaga kuma na kĩrĩa rĩu ona tũrĩkua nona tũnyamũ tũtũ twa supermarket Gatirori. ĩhĩ karĩa ga supermarket gĩ kĩnyamũ karĩa wĩkagĩrĩrwo indo Ĩĩ. nĩwakona kabagi kau Yes. rĩu tũrorete rĩu hau Ĩĩ. ũrĩthiaga by the way watonya tondũ rĩu kũu nakuo watonya no nginya wĩigĩrĩrwo ithimi rĩ Ĩĩ. rĩ na acio matiendaga itherũ Ĩĩ. magũthondekaga biũ Yes. wĩragwo nginya wathamie rũrĩmĩ Ĩĩ ũgacoka ũkarorwo matũ. Ũkamũrĩkwo matũ Maitho thĩinĩ. ti gũkĩrorwo matũ kana wĩna thuya ndũĩ nĩ twamenyere gũikaraga na indo twamenyere gũikaraga na indo no nginya ũmũrĩkwo matũ Ĩĩ. Yes. ũcoke wathamio kanua Ĩĩ. nĩgetha ũrorwo ngaĩ ici Yes. ũrĩa ihana Ĩĩ. wanyita Ĩĩ. ũcoke rĩu kuma hau ũthiĩ ũigĩrwo gatanda-inĩ Ĩĩ. warĩkia kũigĩrwo gatanda-inĩ ũthimwo wega Ĩĩ. kuma hau athiĩ ndagĩtarĩ akwĩre ũthiĩ nyamũ anga ĩtagwo CGI Yes. ndiũĩ kana nĩ CGI kana nĩ ndũ CGI anga nĩ ngari Eh. Anga nĩ mũthemba nĩ macindĩ ĩrĩa nyuaga ndithũrũ Eh. he nyamũ ĩtagwo kwandĩkĩtwo gũkũ thutha CGI Ehe. no he MRI. Ndiũĩ ti MRI Eh. nyamũ ĩkĩragwo tũnyamũ gũkũ nyitagio Tũrĩa tũnyitithagio tũnyamũ tũingĩ kũndũ. agacoka akahingũrĩra macini ũkaigua yambia kwa prrr, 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 prrr. Ngwĩre Eh? Wĩ thibitarĩ Na no nginya ũhũrwo nyamũ ĩtagwo x-ray. Rora gĩthũri kĩu gĩaku kĩhana atĩa ũguo kĩaiguĩka gĩkĩgamba gĩkĩhis. Ĩ, tondũ nĩ ũratũka. Ĩĩ, nĩ ũrarorwo gĩthũri kĩu kĩrorwo kana hena underlying condition. Exactly. Ĩĩ, akorwo to homa tu. Ndagĩtarĩ agoka oka akanyitithania x-ray o kanyamũ-inĩ hau ũguo. Rĩu ambi amba akamĩrora ũguo we mwenyewe tondũ nĩ amĩũĩ mũno rĩ, akamĩrora hau. No akamenya tondũ wĩ ngarari rĩ, he gacicio gakoragwo kena ũtheri, akamĩigĩrĩra hau. Agakwĩra. Agakuoya takwĩra atĩ ĩno nĩ pneumonia, rĩu ĩno nĩyo pneumonia yaku, wega nĩ atĩ ndĩrĩ stage-inĩ nene. Ĩĩ, yes. Ũcio nĩ ndagĩtarĩ. Rĩu antibiotics iria andũ maragũthwo rĩ, no itene, let me tell you one thing, nginya mĩrimũ ĩno yetagwo gonorrhea, mĩrimũ yetagwo ngandũĩ, nĩwanyita? Yes. Ĩyo by the way yahonagio nĩ ndawa ĩmwe. Ĩĩ, na by the Amoxil. icio ona kana hihi cindano, ũkaigua atĩ mũndũ hena cindano ĩmwe mũndũ arahũrwo. Ĩmwe. Rĩu nyitwo nĩ mũrimũ ũcio, nyitwo nĩ mũrimũ ũcio, wambaga ũkaheo nyamũ ĩtagwo prophylaxis. Nĩ agwĩka atĩa? Ona kũgiria mũrimũ, germs icio ciambe igũrũke nĩgetha itikamenyane wega, karingwo nyamũ ĩtagwo prophylaxis. Ngwĩre ĩyo nĩ wambaga kũgũthwo. Kuma hau ũkamundwo cindano. Gũcomoka hau rĩu ningĩ ũkandĩkĩrwo cindano ingĩ anga cigana atĩa. Ũcoke ũkue ndawa na makũnia. Ũgĩcomoka thibitarĩ ĩyo, ndawa tu, ndawa cio cienyewe nĩ cia 6,000. Ndawa cio cienyewe, ũtatarĩte kuona ndagĩtarĩ, gũtonyia mũtwe kũu, kũrĩa ũtonyirie mũtwe kũu, 1,500 ciambire cia munywo. 1,500. Icio ciamba ciathiĩ. Warĩkia kuona ndagĩtarĩ, ndagĩtarĩ nake agũtũma auga ũrutwo thakame hau hau. Thakame yaku nayo yoneka atĩrĩ, yathimwo, yaroreka ĩna indo nyingĩ mũno itukanĩtio na imwe itaramenyeka kũrĩa ciumĩte. Thakame yaku ĩna gĩko. Ĩni. He mũndũ wathimĩtwo akĩrwo ĩna nginya hinya wa ũndũrũme, tũrĩroneka ũkĩũrũra kũu. Ngiuga, Ngai, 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 na nakĩigua mathugumo-inĩ no ĩno yoyũ rĩ, ĩno yoyũ, ĩno yoyũ, tworia Ngai atĩrĩrĩ, no nĩ atarĩirio, akĩrwo ena leakage. Nĩ atarĩirio wega na agĩgĩthondekwo. Wanyita wambe ũthimwo rĩu thakame ĩyo wega, warĩkia gũthimwo, ũthimwo nyamũ ĩtagwo cukari, ũthimwo nyamũ ĩtagwo kĩrĩa ĩtagwo atĩa, tiga cukari, nĩ ũthimagwo BP, kana wĩ nayo, ũkoneka bado still wĩ nayo. Ũkathimwo ma uric acid. Ma uric acid. Ũthimwo icio ciothe. Ũgĩcomoka rĩu kũu rĩ, mũthia harĩa hetagwo pharmacy, rĩ rĩngĩ ũgwĩtwarĩtwo nĩ nyina wa ciana, woyaga kĩratathi kĩa mbere ũkamũnengereria. Ũgacoka Ũkoya kĩngĩ gĩa kerĩ ũkamũnengereria. Ũgacoka ũkanengerwo kangĩ kani Kanini. Kanini. Rĩu na prescription yaku. Ĩkawa kanini rĩ, tondũ nĩ wagire kĩoro rĩ, gaka nĩ gagũkwĩra rĩrĩa gĩkoneka rĩ, Ũgoka. Ũgatwara ngwĩre, ũgĩcomoka kũu, ona mũndũ arigwo karĩ gũkua gũkuaga, no ũrĩ o sawa. No nĩ tondũ rĩrĩ, kĩrĩa kĩratũma wone rĩu tũgĩthondekwo ũguo, mĩrimũ mĩingĩ, mĩrimũ mĩingĩ kana ndawa nyingĩ rĩu nĩ iraremwo. In fact ũrakora mũrimũ ũmwe ũrathondekwo na ndawa ta igĩrĩ kana ndawa ithatũ. Thaa ta icio ũrathiĩ ũkera ndagĩtarĩ, ũgakora atĩrĩ, nĩ ũrakorora, akũria, nĩ ũraita kĩmira? Aca. Agakũria, ũkĩhia nĩ ũreka atĩ? Aca. Wanyita? Akũrĩ kana nĩ dry cough, kana nĩ ũraruta gĩkorora. Kana nĩ running. Ũgakĩmũtarĩria, agakũhe mũthemba ũmwe wa ndawa. Agacoka bado no nginya akuongerere ũngĩ, tondũ germs itirenda itherũ kata, itirenda itherũ. Ehe, oguo nona tũkĩ advance, noguo germs nacio ira advance, atĩ ndawa citũ nĩ hinya mũno ũkore rĩu ĩmwe ĩraruta wĩra ĩ wika. Ũria marĩgĩtarĩ nĩ megũkwĩra. Tete nĩ mbia citũ mararĩa. Atĩ ũthiĩ ũheo ndawa mũthemba ũmwe tu, atĩ Ũmwe wĩna tu. homa ũrĩa twathiaga ũkaheo aspirin tene, tondũ tene ndirikana wathiĩ thibitarĩ, Ona homa tũtagĩtwaraga thibitarĩ. Wathiĩ ũkagũrĩrwo aspirin na hau kana AP, ndawa ciĩtagwo APC. Homa. Homa tũranyuaga ndawa ici nyuagwo nĩ ngũkũ kĩruma, akorwo wĩ sawa, ndwarĩ na thĩna. Rĩu nginya ciĩrume ici itiraruta wĩra. Aca. Ehe. Aca. Itiraruta wĩra, nĩkĩo ũrathiĩ ũgacomoka kuna mĩthoko ya ndawa, ona mũndũ no ecirie atĩ uma shopping. Ĩ nĩ indo iria woka nacio, ndawa iria woka nacio, ũkaiguaga atĩ ĩno ũrerwo atĩrĩrĩ, ĩno ũnyue maita mana per day. 4 times 1 times 4. Ĩyo nĩ ĩmwe. He ĩngĩ ũrameria 1 times 3. 1 times 2. Na ĩkandĩkwo atĩrĩrĩ, before meal. Yes, 1 hour before meals. Ũcoka ũkandĩkĩrwo ĩngĩ 1 times 1 after meal. Ũkarigwo atĩrĩrĩ, rĩu ĩno na before na after rĩ. Kaĩ ici germs nacio. Reke ngwĩre, ũguo nĩguo kũrĩ. Germs ciambatĩrĩte kwambatĩra na itirenda itherũ. Na mĩrimũ ĩkaingĩha rĩu. Na mĩrimũ ta cancer, mĩrimũ ĩtarenda itherũ. Mĩrimũ ona ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo rĩu biũ ona ĩtagĩtigĩrĩtwo. Aca, ndũĩ tene andũ metigĩrĩte mũrimũ wa mũkingo mũno. Rĩu ona matikoragwo na thĩna Rĩu naguo. ona oiguaga, ona mũciĩ by the way, sad to say, atĩ mũndũ nĩ augaga mũciĩ gũkerwo atĩrĩrĩ, ona nĩ kaba ngĩrĩ mũrimũ wa mũkingo gũkĩra mũrimũ wa cancer. Tondũ mũrimũ wa cancer woka mũciĩ waingĩra mũciĩ, Ũcio ndwendaga ũtigagĩrĩra itherũ. wakua kila kitu. Ũcio ndwendaga Na mũcere. ndũrĩgĩcoka kũhonwo. Rĩu nĩkĩo waigua ndakwĩra atĩrĩrĩ, ndũkaigue ũru. We wona watonya thibitarĩ. Waheo ndawa na ngũnia. Na kaingĩ na kaingĩ andũ arĩa mathiaga makeyandĩkĩra ndawa icio ciĩtagwo amoxicillin harĩa kĩrĩa over the counter rĩ. Mũico mũico ũcokaga kũigua mũndũ akwĩra atĩrĩrĩ. Ndĩna kamũrimũ kanyitĩte ciumia ta igĩrĩ. Na ndĩrageria gũgathondeka kararema rĩu ndĩrona atĩrĩ. Ndĩgatware thibitarĩ. Ndatinda thibitarĩ. Nĩguo ndatinda. Na mwena ũyũ ndiraikara wega. Ndagĩtarĩ ũcio ũthecire rĩ, ngwĩciria kwĩrutaga nani. Ti kwĩruta kwĩruta. Nĩtathecire ihĩndĩ. Ti kwĩruta kwĩrutaga nawe. Aca. Aca. Nĩ ndawa ĩrĩa Nĩ akĩrire. ũritũ wa kemiko ĩrĩa ĩkĩrire. Ũritũ. Uzito. Nĩgetha mũrimũ ũrĩa wĩ thĩinĩ waku ũhone. Tondũ germs itirenda itherũ. Hazitaki mchezo bwana. Atĩrĩrĩ, ona tene homa kaĩ twarwaraga thikũ cigana? Yakoragwo ĩthiĩte mũno yarĩ thikũ mũgwanja. Thikũ mũgwanja rĩu ũrakora atĩ wiki igĩrĩ ũraigua homa na no ũramĩhe ndawa na ndĩregire gũthiĩ. Ndwĩ nayo ya thikũ, ya kĩrĩa rĩ, homa ya thikũ ici rĩ, o ya ũrathiĩ kũhana ta ũkũhonera rĩ, ũkanyitwo rĩngĩ. Ũkareherwo no mũndũ rĩngĩ. Rĩu ningĩ ĩrĩa ningĩ ĩgokĩra. Rĩu ningĩ ĩgokĩra, tũkambia gũthondeka ĩno, rĩu mĩĩrĩ ĩno nayo tũtirarĩa wega. By the way, thikũ icio ona wathiĩ thibitarĩ, nĩ ũracoka ũkorio, nĩ ũrorio kĩũria kĩmwe. Kana nĩ ũrĩaga greens. Nĩ ũrĩaga vegetables, nĩ ũrĩaga manyeni. Kũria, no kũria kĩmwe kũria kana nĩ ũrarĩa habo. No ũndũ ũmwe ta kũria kana nĩ ũrarĩa habo. Tondũ rĩu ithuĩ na ithuĩ twatuĩkire nĩ nyama, nyama. Mũndũ ũkerwo atĩrĩrĩ, atĩ nyama ũbataire gũpunguza kũringana na ũrĩa wathimwo. Uric acid ĩrĩa ĩrĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ waku. Nyama ũrĩage rita rĩmwe mweri. Nĩguo. Na make sure nĩ ũrarĩa greens na nĩ weka exercises. Waga wathimirwo akĩhingĩrwo nginya ngũkũ na nĩciendagia. Athimĩtwo aigĩirwo nginya ngũkũ. O nginya agĩikagia moko. Kĩnjĩra ndagĩtarĩ ũcio nĩ mũhake. Mũndũ arendia ngũkũ acoka aigĩrwo ngũkũ. Ũhingĩrwo ngũkũ na ngũkũ nĩ white meat. Na nĩ white meat. Tondũ red meat mũndũ nĩ akĩ-understandaga. Ũhingĩirwo white meat wagĩtigĩrio kĩ? Arerirwo arĩe manyeni ta mũnyama. Ũrĩe nyeni theri. We mũhanane na mbũri. Gũtirĩ. Kana nĩ ũrakora mbũri ĩkĩrĩa nyama? Ona ingĩ mũkarĩ kũmwe mũthuri rĩa. Oya kũgũrũ mũthuri. Rĩu tũthimaga kanyamũ no gacoka gauga atĩrĩrĩ. Mwĩna kabici hau? Tũ spinach no tuoneke? Nĩ tũkuoneka. Rugĩrai wa kaba. Ithuĩ tũgĩtindĩka nyama. Aigĩirwo nginya ngũkũ ciake. Arĩa agĩkima na thibineci. Atĩrĩrĩ, tũtigwĩkĩrĩte Oh yes. Kwaria ma nĩngwendete. Kĩrabu Makudiland. Nyeri. Kũrĩa Nyeri. Ĩhetagwo atĩa hau? Ti Nyeri ka thĩinĩ? Rũrĩng'ũ. Rũrĩng'ũ? Nĩ Rũrĩng'ũ. Oh, yes. Ĩtagwo Rũrĩng'ũ hau. Kĩrabu Makudiland. Kwarugwo mũndũ etagwo Kĩmoco. Nĩ gĩacokire anga gĩgĩcira. Gĩathire kana gĩatuĩkire kanitha kana macokire makĩendia makĩendia. Ndonire ta hakirwo ma high rise building. Hau. Na noho anga tuwe nĩkĩ macokire magĩaka betũrũ hau. No, betũrũ, o, nĩo Na hau ĩrio Ndirigĩte thutha na wa kũu- hau. ndirigĩte na kũu kwanyu. Nĩ ũndũ wa kũmenya atĩ, nĩ mũtĩ wĩkũaga. Nĩ twamenyire ũrĩa mũtwendagĩra. Nĩ ona ndarĩ na ngaro bure ndiana kũu kwanyu na ndimenya yandiga ngiri atĩa. Nĩ kũrerirwo atĩ andũ a mbete nĩ acũre maitho. Nĩ mbaka. Nĩ mbaka. Acũre maitho nĩ mbaka. Maitho manyu rĩu ũtũcambagia ithuothe. Ndo rĩu atĩ waiguĩka umĩte Kiambu. Especially ona rĩu ũhoro ũcio wa profiling ũcio nĩ wathire tondũ niĩ ndirikanaga wega tũrĩ anini biũ. Wera gwanja nĩ guka wanyu. Wera guka atĩrĩrĩ. Ndũkanahikie mũirĩtu wa Kiambu. Kiambu. Mũirĩtu wa Kiambu oka. Na nĩwona rĩu nĩ mũra- Akwĩraga mwendie mũgũnda mũthiĩ taũni. Rĩu ta imagine rĩu no njagĩrĩirwo gũkorwo ndĩ Nyĩrĩ ũngĩhũthĩra ngiri ciakwa ikũmi na inya kũu. Ngĩaka economy yanyu. No rĩu tondũ nĩ mwambirie gũtuorotaga rĩ. Ithuĩ mbeca citũ tũrarĩra Naivasha. Na ithuĩ rĩu rĩrĩa twokire Kiambu tũgĩcoka Tũgĩcoka tũkĩona rĩ, tũkĩona mũikaraga rĩ, Nĩguo, nĩguo. Tũkĩmenya kumbe ndeto icio ciarĩ cia maheni. Maguka manyu nĩ mamũhenetie mũno. Matũhenetie. By the way, yarĩ ũhoro warĩ ho biũ atĩrĩrĩ, wahikia mũndũ wa Kiambu, kana ũngĩtuĩka nĩ wahikia mũndũ wa Kiambu, oka okaga akarĩgarĩgia mamu wanyu, na kana aciari aku, agacoka agakũmenithania na andũ anyu, agakwĩra mwendie mũgũnda, mũke town, Mũke taũni. Mũkombore town. Na harĩ na ũru ona, by the way, mũtũ wonetio maica ta macio maica ũtaroĩ. Ate? Wonetio maica ta macio maica ũtaroĩ. Makuma atĩ ume kũndũ ta kũrĩa gwitũ kana gũikare kũndũ gwĩtagwo Kĩang'ondu. Ta rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ, ta rĩu harĩa Icamara hanyu rĩ, ũrenda kũnjĩra hagakũra rĩ mũtangĩendia mĩgũnda ĩyo, na no nginya ahiki a Kĩambu mahike kũu? Ndakwĩrire ũngĩenda gũthĩna ũthiĩ area Icamaruge, ndĩrenda mũndũ handũ ingĩgũra ĩka 2 No gũkũ. rĩu. Gũtirĩ kũndũ ũngĩona thaa ici. Ndakwĩra no rĩu Jeneri wangu akawendia arũgamĩte handũ mũtĩ igũrũ agendia kĩu kĩrumi nĩ etigĩre, no rĩu gũkũ Kĩambu ĩratharirwo gũtharwo gũtharwo. Ithuĩ nĩ tũĩ mũgũnda wa igai ndwendagio. Ithuĩ tũraimugaga ũguo. Ugaga mĩgũnda ya igai. Ĩĩ, ndĩendagio gwitũ. Anake arĩa menguo matirenda itherũ. Ona ndiũĩ tũkamahingĩrĩria nakĩ. Matua kwambĩrĩria kwendia. Ĩni. Ĩĩ, rĩu a Jayden. Rĩni ajendeni. Ũkageria kũgarũrũka wĩ mbĩrĩra-inĩ, ũkarigwo kũgarũrũka wĩgate mwena ũrĩkũ. Tondũ marenda gũthamia mbĩrĩra. Tondũ nĩ mbĩrĩra marageria gũthambia. Ĩthiĩ ũgathiĩ ũgathikwo kaburi-inĩ cia mũingĩ. Ũkoywo na gatinga. Cikoragwo kũ cia kũrĩa Nyĩrĩ? Ngwĩciria nĩ wanga Nyĩrĩ, nĩ no kũrĩa Nyĩrĩ. No kũrĩa Nyĩrĩ. Ona nĩ wega ũriganie na Mau Mau. Ithuĩ gũtirĩ nyamũ cia Mau Mau kũu. Wega ũriganie na Mau Mau. Nona kũrĩa gwĩtagwo kĩrĩa kũrĩa kwa Kariũki, gwĩtagwo Gĩkondi. Gĩkondi. Nona ũrĩa ũkoragwo kũinamĩrĩire, kũharũrũka kwarũrũka kũu kũu ũkarigagwo nĩ ũrĩ wathiĩ kĩrĩa, nĩ ũrĩ wathiĩ harĩa hetagwo rĩrĩ, harĩa hetagwo Laska, hetagwo Laska kĩ? Kũ? Gũkũ kwa Jimmy wa Migwera. Oh, ĩĩ, nĩ Cascada. Ĩ, Laskada karaska kada karaskada. Kwa La Ramiguera. Cascada. Nĩ ũrĩ wathiĩ kũu? Yes. Ũngĩthiĩ wega rĩ, ĩ, ũrore wega rĩ, nĩ ũkuona kwĩ burati ikoragwo ciakĩtwo kũndũ gũikũrũkĩru, ũkarigwo ciakirwo atĩa. Ĩ, ũikarĩte harĩa Laskada rĩ, ũcio ũthiĩ mwena ũrĩa rĩ, nĩ ũkuona burati by the way ciakĩtwo kũndũ gũikũrũkĩrĩru, ũkarigagwo ciakirwo atĩa. 2050 rĩ, ĩ, 2050. Yes, ithuĩ tũkuĩte na tũgathiaga tene biũ. Tũtigakorwo tũkuĩte. 2050. Ĩ, no we ũkoragwo nĩ njĩrĩri kwendia mũgũnda, ambatie burati, ambatie burati, ũcio nĩwe ũgakũiga thĩ. Tugĩte atĩ mũgũnda wa igai atĩ mũgũnda ũrĩa ndagairwo atĩ rĩu tarĩu ithigĩ-inĩ ũkathiĩ ndĩwendie, atĩ ndĩwanĩrĩre. Ũkĩmwĩraga atĩ mũgũnda wa igai atĩ ndwendagio. Atĩ ndwendagio. Akwĩra nĩwe wĩ kũu warĩkia na kũhinga mũrango, akwĩra we nĩwe wĩ kũu, we warĩkia rĩ, hinga mũrango. We hinga mũrango. Ũkwĩra nĩwona Gĩkondi kũu kwa mũndũ ũgwĩtwo Kariũki. Kariũki wa mahenya. Ĩ, kũu kũinamĩrĩire ũguo, ũkariga gwa itinga rĩageraga atĩa nĩgetha burati ĩyo yambate? Ĩ, na mahiga maikũrũkagia atĩa? Ĩgĩthiĩ kwenja. Ĩni. Na gwĩ kũndũ kũngĩ na kũrĩa kĩanda kũrĩa gwa gwĩtagwo Thangathĩ. Ndũĩ kũu kwanyu nokuo niĩ ndonete twĩ kũrĩa kwa Kariũki, tũkona ngĩona niĩ kũu kwanyu kwamakirie biũ. Ngĩona mũirĩtu agĩtana ithuĩ twĩ mũrĩmo, na ndiragĩkũhe rũgano rũu. Ĩ, twĩ mũrĩmo ũyũ, ithuĩ twĩ mũrĩmo ũyũ, areta kanda ĩ mũrĩmo ũrĩa. Ndũĩ kwanyu anga gũikarĩte ũũ? Ĩĩ, gũkorwo gũcemanĩirie harĩa kĩanda nĩ ũndũ wa Gwacemania rũĩ. harĩa kĩanda. Koguo na nĩ ũrona nĩ ũrona ũrĩa ũragwĩta wĩ kũrĩa. Niĩ ndaciragia mũtumia ũcio agĩta kanda ĩyo nĩ kaũndũ kega aramwĩra. Ndigũkĩmũgweta rĩtwa ĩ, no ta imagine, reke tuge etagwo rĩrĩ, etagwo Maina. Ĩ. Aigua, Maina, Maina, ĩ! Maina. Wanyita? Nĩegwĩtĩka. Ĩ, nake agĩtĩka. Ĩ, na makĩiguithania. Ngiuga atĩrĩrĩ, kũu kwanyu inyuothe mwĩnogo tiga cũcũ. Ngĩigua atĩrĩrĩ, ngĩũria Kariũki karĩ kĩarĩa kĩrĩa kĩngĩ, akĩnjĩra mũhiki ũcio atĩ arahikĩte kũu, ahikĩtio nĩ kande wareta. Koguo maronana atĩa? Maronanĩra kũrĩa. Nĩ aramuona. Arangĩmuona. Ona akĩũra rĩ, ngĩigua atĩ mũtumia ũcio akĩũra rĩ, Maina akĩmuonaga akĩambata kwao. Na akĩona atĩ ũrĩa ahagwo nĩ nyina. Ĩ, akĩmenya atĩ mei nĩ kahuti. Yes, rĩu gwitũ mĩgũnda yothe rĩ ĩkoragwo ĩhana ũguo. Rĩu kũu kũhana ũguo kũu rĩ, kũu mũrĩ ona China. Na tũtinga. Ĩ, na tũtinga. Ngwĩraga atĩ ũngĩkanjĩ no ũnjĩre Area ũkaigua atĩ mũkũrũ-inĩ kambuni ici ciendagia mĩgũnda atĩ mwena wa Karatina kwĩna mena mĩgũnda, Inyuĩ- twĩna mĩgũnda mũkũrũ-inĩ. Ũtigĩtie hanini nĩ mũrĩmenya. Gũtirĩ. Mũrĩmenya mĩgũnda ti yanyu, nĩ ya Ngai, nĩ mũrĩmenya. Andũ ũkaigua maono akiuga atĩ twĩna mũgũnda ũrendwo Pride Gardens mũkũrũ-inĩ. Atĩrĩrĩ, nĩwona harĩa kĩrĩa Gũtirĩ. Harĩa hetagwo atĩa? Harĩa kĩrĩa, harĩa gathukĩ mũndũ ũrorete na kwa John Njagi, hau ũgakora hatharanĩtwo ũkariga goka gũthiĩte atĩa. Tũthiĩ gũikara mũno, generation ĩno ĩroka rĩ, ĩno ndĩrenda kũmenya. Aca. Ah, atĩ mũgũnda atĩ ũtuĩke hau atĩ ũmwĩrage atĩ nĩ factor of production. Atĩ na mũgũnda twatigĩirwo nĩ guka ĩ. Na nĩ gũkũ mĩgũnda ya igai ndĩendagio. Na ithuĩ twaiga guka nĩ atigire kĩrumi gũkũ gũtikaneke atĩa. Gũtikanendio. Gũtikanendio. Aca, kwĩra atĩ we mũthee rĩ, we wona woka ũmenye tũkwarĩria buremu-inĩ nĩgetha twarĩkania nawe hinge ũcoke kũrĩa ũkumĩte. Ndarenda ũingĩre, we mũthee hoka. Tũkwarĩria frame-inĩ. Tũkwarĩria buremu-inĩ. We wona twarĩkania rĩ, we ũcoke kũrĩa ũgwĩkĩte atĩa. Ũkumĩte. Ũkumĩte. Ndeto icio cia irumi rĩ, icio tabui. Atabui, tondũ rĩu rĩ, ũrera mũndũ ũhoro wa kĩrumi na nginya gĩkũyũ kĩo ndoĩ kwaria. Rĩu ũkĩmwĩra atĩa na gĩthũngũ? There is a curse that was left behind by your grandfather. Kaci ona ndoĩ nĩ ndũĩ tondũ What is a curse? Ndoĩ what is a curse. Ndoĩ what curse nĩ ndũĩ. I mean, abuse. There's an abuse that was left by your father. Nĩ mũthomu, athiĩte nginya kĩrĩa. Rũraya. Athiĩte nginya rũraya. No ararigwo kaci ĩno rĩ. Nĩ mũgũnda, nĩ mũgũnda, production ya mũgũnda ũcio, mbeca iria ũraingĩria. Na ũikarĩte hau ũguo. Na arenda wendie. Arenda wendie nĩgetha ũke arute biacara. Na mũndũ ũcio atũrĩte rũraya. Na arakora mũgũnda ũcio wĩna kahũa na nĩ itina twendi tondũ mũkĩgayanĩte kũgayana kũgayana. Ĩ, mũunanĩte ta kĩrĩa. Unanĩtwo. Ona ngwĩciria kuunanwo. Nĩkĩo ũiguaga by the way gũtarĩ mĩgũnda ĩrendio kũu, tondũ rĩu ona mĩgũnda mũndũ angĩtua gũkwenderia mũgũnda wake rĩ, nĩ wakwendeirie point. Marĩnyitanaga ihĩĩ cigĩrĩ cia mĩena yerĩ. Ũkaigua atĩrĩ, nĩ mendia, nĩ mendia, tondũ rĩu okorwo nĩ ta kĩrĩa rĩ, ta rĩu wambe ũmenye atĩrĩrĩ, ndũngĩtinda ũkĩmwĩra atĩ agathikwo kũ. Nĩo rĩu kaburi-inĩ gũthikanagwo kaburi-inĩ. Ĩhĩ, akĩũĩ gũcinwo. Ona ũrakĩigua ona matarĩkĩtie thukuru makĩra manyina mao, o nĩo marera manyina mao. Mami, mimi kama nikakufa saa hii, mi ningependa kuchomwa. Na hĩndĩ ĩyo nyina we ndarĩ aria ũhoro wa gĩkuũ. No mwana nĩ arakira akauga werĩ. Angĩkua no angĩenda gũgathikwo, gũgacinwo. Arenda gũgacinwo. Ũcio rĩu nĩwe ũraririe wĩ kwanyu. Atĩ ũmwĩrage atĩ atĩ kwĩna mũgũnda atĩ nĩ ũndũ wa tũburi. Atĩ nĩ ũndũ wa tũbu, atĩ kaburi. Kaburi gatithamagio. Atĩ gukanyu atĩ nĩaigire. Akira anguria atĩrĩrĩ, nataka nikuulize, guka alikuwa anajua shisha? Hapana. Kwa Hizo hivyo- zilikuwa zimekuja, hizo vitu zimekuja na mzungu. Na kwani alikuwa anavuta nini akiacha hii kazi? Ũgĩcoka wĩre mwana ũcio atĩa? Gũtirĩ. Ũkũmwĩra atĩa? Gũtirĩ. Tondũ eciragia atĩ ũkamwĩraga atĩ nĩ gwatigirwo kĩrumi. He wonders what? Ati kirumi, kirumi. What? What is that? A curse. So what? So- What will happen? So if I sell it, If what I will sell, happen? what will happen? Ati no munyitwo nĩ kirumi tondũ nĩ what is that? Ũrageria kũmũiguithia. Ona wewe mwenyewe wegũtiga. Ti ume uge atĩ mũgũnda ũyũ wakwa tondũ watigĩtwo nĩ guka guo, ũkĩoywo nĩ thoguo, ũkĩoywo nĩ baba, na nĩ niĩ ndĩ naguo na nĩ maigire ndũkanendio. Ona nĩ ndatiga ndacokera ciugo oro icio. Ai, makarora noguo na brother ĩngĩ yake. Akimzae amechizi siku hizi. Anasema tetuzi sasa udani ataenda kulima kahawa. Sasa anasema anasema mambo ya shamba, is talking about land. About land, land belongs to God. Yeah, how can he, and he's living a curse. Curse ni nini, brother? What is a curse? Takiri wamwĩra maũndũ ta macio atakiũ. Takiri igua maũndũ ta macio, reke ngwĩre, nona Thika Road. Thika Road. Ndagũria mũthenya ũngĩ Thika Road, mĩthirimũ ĩrĩa ĩ Thika Road na mahĩndĩ ma moko. Gũkũ yakagwo. Ĩgĩakwo. Ĩgĩakwo nĩ mũcaina. He rĩu mũndũ akiraga ningĩ tiga ningĩ kĩrĩa. Mbeca, na nĩ tĩri. Mũgacokanĩrĩra. Ĩ, mũgacokanĩrĩra mu nyũmba yanyu, mũkerana atĩrĩrĩ, tuguaga atĩrĩrĩ, mũthee harĩa athikirwo mena mathĩrĩ, no gũthamio megũthamio. Tũgwĩka the honors. Tũmathamie, by the way. Tũmatindĩke harĩa ũguo kĩrĩa-inĩ rĩ, nĩwona Nona haha hangĩ hothe tĩri ũyũ mũtune. Ĩĩ. Ai mũnyamũ nĩ twendie. Nĩ twendie ona hatigwo irima nĩ tũkũmenya no twethe kotoni tũcokie tũite hau. Ĩĩ. Ĩĩ, tondũ matirakua mũgũnda rĩ, no tĩri marenda. Magathamia. Ĩĩ. Agatwarwo harĩa. Mũndũ agatinga nake tondũ ti mũndũ wa gũtindanĩra na maũndũ maingĩ rĩ. Ĩĩ, na ningĩ we nĩ mwandĩkwo we nĩ tĩri nĩ tĩri aretha. Ningĩ ndokĩte gwetha kũrĩa mbĩrĩra ya mamu wanyu rĩ. Na nĩ mahĩndĩ. Na nĩ mahĩndĩ rĩ. Ĩĩ. Tondũ makuĩte mĩaka 10 mĩthiru. Akaraihia goko ũguo. Ĩĩ. Ĩĩ, karũma ũguo. Yes. Gagacomoka na ihĩndĩ rĩa mũgongo rĩa mamu wanyu. Gakarĩigia. Ekinya Thika Road harĩa ũguo gakora getereirwo nĩ kamondi. Akinya harĩa Thika Road rĩ, harĩa arekia hagoka itinga rĩngĩ rĩa kũharagania, kamondi gagoka. Kwĩna ngomi iregeire Thika Road reke ngwĩre. Kana nĩcio iretia andũ aya ma accident. Kwĩna ngomi ikoragwo iregeire Thika Road. Rĩu tũgĩaka na kũrĩa kwanyu rĩ, ũkaiguaga we tũgĩthianga we. Barabara ya kuma Karatina gũthiĩ kumĩrĩra Othaya nĩ ĩrakwo. Nĩ ũkaigua Ĩtũkĩire mũkũrũ-inĩ. Nĩ ũkaigua Njendani nĩ ũrendia tĩri. Na aranyua harĩa Bomba Annex. Etagwo Bomba Annex, etagwo atĩa? Annex. Annex nĩ waranyua hau, nĩ waranyua. Aratarororia arambatia. Ihĩndĩ rĩaku rĩa mũtwe rĩ. Rĩramondwo hau we akĩnyua njohi. Mathire na rũu. Mathire na rũu. Angĩkorwo Kiambu nĩ maratũgũtire kahũa gothe rĩ. Nĩkĩo ũrauga we. Kora ici agatũgũtĩtwo nĩ athuri acio. Aca. Nĩ mĩgũnda ĩyo. Aca. Na githĩ ti ciana? Nĩ ciana. Ciana irokire gĩkoragwo nĩ ũrimũ. Ĩĩ. Ndũngĩkinda hau atĩ wetereire atĩ mbeca ciũkaga thutha wa mĩeri 6. Wana Ĩĩ. ithuĩ tũtingĩruta. Ĩĩ, na ka 50 by 100 wendia hau. Nĩ atĩ nĩ mbeca cia mĩaka 3 ciamba cioneka. Maugaga atĩrĩrĩ, ai tũrĩkĩnyua njohi thutha wa mĩeri 6. We cannot afford that. Yes. No, we cannot. Ĩĩ. Yeah, we cannot. We sell it. And kũu kwagĩire na nyamũ ciĩtagwo change of user. Yes. Kiambu yothe. Ĩĩ. Handũ he tĩri wothe mũtune. Ĩĩ. Hararũgama mburoti. Ĩĩ. Kamba ti ũguo burathi ĩkambata ũguo. Ĩĩ. Icio irarũgama. Rĩu ũreciria mũrimũ ũcio rĩ, tiga kũndũ ta Mũrang'a gũtingĩgĩka atĩrĩ. Ĩĩ. Mũrang'a gũtingĩendeka. Nĩ ũndũ wa iharũrũka. Ai, ta rĩu we no ũgũre ũrĩa nyoka nyoka ĩthiĩte wĩ handũ ũngĩgũra. Umĩthe ume nyoka nyoka thutha wethe handũ ũngĩgũra. Ona ũngĩigua Mũrang'a handũ harendio rĩ, ũiguaga nĩ ĩka ĩmwe, nĩ nuthu, nĩ 3/4. Mũrang'a no ũngire kũgũra keno. Ĩĩ. Ĩĩ, Area ya kuma rĩu mwena wa Maragwa gũcoka na ta na gũkĩ na keno. Exactly. Ĩĩ. No kũrĩa gwĩtagwo kĩrĩa rĩ? Kangĩma. Kangĩma. Ĩĩ. Kangĩma mũndũ akwĩre atĩ ndĩna ĩka 2 hau ũguo ndĩrendia. Atĩ ndĩna ĩka 2? Kana no nĩ ndinangĩtie ma 50 by 100. Agĩkuonia mbaũ gũnengera icembe. Rĩa kwĩnyitĩrĩra. Rĩrĩa ũrĩambata narĩo. Ũgathiĩ ũkĩenjaga karima ga gũkinya. Ũkĩenjaga karima ga gũkinya. Ũgũthiĩ na itherũ. Kũu nĩ Ngai ũgũkũhonokia. Akũra kĩrĩa-inĩ. Ũrĩ Ngai ũgũkũhonokia kũu. Ĩĩ. Atĩrĩrĩ, we ndũririkanaga hĩndĩ twaumĩte na kũu ngari ya gũkũ ĩgĩcomoka kũgũrũ. Ĩĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, twarĩ kĩrĩa-inĩ. Kũgũrũ kũu gwethirwo na gũtionekire. Ĩĩ, yes. Tondũ njiguaga kwaringire nginya rũĩ. Kwaringire nginya rũĩ. Nĩ ũndũ wa ũrĩa kũgũrũ kũu gũikũrũkĩrĩire. Ĩĩ. Kũgũrũ kũracomoka ũkaringa nginya Ngari rũĩ. yahavire gwetherwo kũgũrũ kũngĩ. Exactly. Na gũkĩaga na gũkĩaga. Na gũkĩaga gũgĩethwo gũkĩaga. Ĩĩ. Ũcoke ũthake na kũndũ ta kũu. Ĩĩ. Rĩu kũu no kũhonoke. No kwanyu nyĩrĩ tondũ gwĩ kũndũ gũkoragwo gũikarĩte wega rĩ. Ĩĩ, rĩu kũrĩa ũtangĩhonoka, kũndũ kũngĩ kũngĩhonoka nĩ kũrĩa gwa Kawaya. Ĩĩ, kũu. Gwa Kawaya na kũrĩa kĩanda rĩ. Ĩĩ. Ĩrĩa ici ciothe cia Gakima, Kĩũ, Kũu. Thangathĩ, kĩa ng'ondu. Ĩĩ. Mĩhũtĩ, kĩhũtĩ. One. Ĩrĩa icio nĩ ikũhonoka. Rĩu kũu nĩ ikũhonoka. Ĩĩ, tondũ nakuo kũu nakuo nĩ kũndũ kũinamĩrĩru biũ. Kũu handaga mũtĩ. Ĩĩ. Ũngĩhanda mũtĩ, wĩtiranagia na ũkoraga wĩtiranĩtie na tĩri. Ũthiĩ na itherũ kũu. Egwĩre, rĩu kũu no kũhonoke. Tondũ wake hihi gũtikĩrĩ na kĩndũ gĩa gwĩka atĩa? Ũndũ ũrĩkũ kũngĩtinangio. Ũndũ kũngĩtinangio. No harĩa tũthiĩte rĩ, ĩ harĩa tũthiĩte. Ora ũtinda atĩ ũkiuga atĩ anga ciathire ciaikũrũkire, ona mĩgũnda ĩyo ũraigua ĩratinangio gũkũ Kiambu rĩ. Yakĩrĩ o maguka ma arĩa macokete gũkua nĩgetha ciana icio itigĩrwo. Yes. Ĩĩ. Ĩĩ. And they don't give a hoot. Ĩĩ, mũndũ kwanza nĩ matigĩirio kanuthu ka ĩka. They don't give a hoot. Ĩĩ, kanuthu ka ĩka magacitinangia 40 by 80. Kwanja ta rĩu gaciĩ rĩ. Ĩĩ. Gaciĩ? Ehe. No matiendaga itherũ. Andũ matiendaga itherũ. Andũ matinangagia nginya 40 by 60, no ndaigua kana iraregire kũ approve rĩu. Acha ithe we nyamũ cia gũkũ approve rĩ. Itira approve. Ona change of use ĩno rĩ, nĩ kwenda ĩrorwo mũno tondũ nĩwona ũrĩa twagire ndora. Ndora yagire kwaga. Kĩna kĩndũ tũrendia. Tigo airĩtu tũratwara kĩrĩa Saudi Arabia. Ti kĩndũ gĩkĩ twĩna kĩo rĩu gĩtigaru. Coke ũkĩnjĩre. Tondũ kahũa gaitũ gothe rĩu okorwo nĩ Kiambu tũgatemengete go. Kiambu tũrambatia furati. Warĩkia kũmĩambatia ĩgacoka ĩkagĩa na 30% occupancy. Ngai agagũteithia ũkona andũ 30% occupancy. Bengi ya kwambĩrĩria rĩ, ũgakua. Maka auction nyũmba. Maka auction. That is the venture ĩngĩ ĩroraga andũ. Ya gwaka furati. Cia gũkomborithia. Tathiĩ rwaka ũnyonie nyũmba ĩrĩa ĩtarĩ kanyamũ karĩa kandĩkĩtwo to let. To let. Tondũ nyũmba rĩu itirĩ na ikari tondũ wa ũrĩa cingĩhĩte. Atĩrĩrĩ, ũrathiĩ ũkagũra to let. Yes, mũndũ athire bengi, akĩneana gataito gake nĩgetha ambatie nyũmba. Akĩheo mbeca, akĩambatia nyũmba na ĩrarĩka nyũmba thaka mũno. Agacoka akauga atĩ rĩu nĩ arenda ĩingĩrwo. Na nginya akagũithia akauga ona gũtirĩ kũingĩra, gũtirĩ deposit ũrarĩha. Gũtirĩ No, deposit. no kũrĩha mweri wa mbere ũrĩa ũraingĩra. Andũ makamwĩraga atĩrĩrĩ. Ĩyo ĩrĩa akanua tu. We ugaga atĩ anga ciathire ciaikũrũkire. Nyũmba, wĩna nyũmba 60 ikaingĩrwo nyũmba 12 tu. Ĩni twara off na bengi ng'ong'o. Bengi makũrĩa thutha wa mwaka ũmwe ni hau. Ũkambiria ngai, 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 we ũgakua. Meraga atĩrĩrĩ. Ũgatiga mũtumia. Ndĩna pressure njũru mũno. Nguaga atĩrĩrĩ, ona mũngĩaria na mama ĩ, tondũ niĩ nĩ tũtawa ndĩranyua. I'm drinking medicine. Ũke ka auction ho. Yes. Rũthiĩ ngathĩti-inĩ. Ĩ, ũrore by the way nyũmba iria ũgũkora ikĩendio. Koraga page 4. Page 5, endi yarĩ na page 12. Hau nĩho ndatigire kũgũrĩra ngathĩti. Ona ndĩracakaĩra. Tondũ ndacakayagĩra andũ acio makaiga, Uma mwathani Ngai. Aya nĩ akĩrĩu ningĩ mathiĩ gũtahwo. Aya nĩ mathiĩ gũtahwo. No kona nĩ hũrĩirwo ngengere nyũmba. Ũngĩaga kũhũrĩrwo ngengere No, nĩkĩ? ona ndĩracakaĩra kahũa ke rĩrĩ, gaka ke ũthikereire bara ĩno ya gũthiĩ kwa Michael rĩ, umĩte Ruiru town rĩ, he handũ he gĩthaka kĩne, kahũa kaingĩ, Kũrigania na gũkũ anga kwa Auckland. Kũrigania na kĩrĩa? Kũrigania na gũkũ Auckland gũkũ kũrendio? Yes. Umĩte Ruiru town ũgĩthiĩ kwa Michael. Nĩ ndĩrakona. Hena kahũa kaingĩ ke hau. Kau nĩko ndĩracakaĩra kana mĩaka 5 nĩgegũkorwo getirĩtie barabara-inĩ ĩyo. Atĩ we ũragĩcakaĩra kau, ũracakaĩra kau, ũragĩcakaĩra kau, kau karagũcakaia nĩkĩ? Kau gakĩrĩ in the market. Yes. Yeah. This is the market. That, the land. Exactly. Yes. Going all the way to Musana. Ĩgũthiĩ ũguo. Ũke haha ngĩrĩa, ũke haha, haha hetagwo Kamĩtĩ Kona ũkĩambata. Hau he kũndũ gwĩtagwo Gurma. Yes. Ai. It is going. It is going. And we build high rise Flats. buildings. Yes. Ni na kira, na, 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 na kĩrĩa. Na kĩa gĩa commercial tukwenderie milioni 4. Ũndũ ũngĩ akamoro. Gĩa commercial. Coka kagĩa na kĩndũ gĩtagwo, he nyũmba ĩtagwo Prism. Aigũrũ nĩ mũtongoria wa bũrũri. Yes. Tiga kwaria maũndũ maingĩ. Ti kwaga. Ti kwaga mũthuri. Oi. Ti kwaga. No tũkiuge atĩa? No tũkiuge Ngai Jehova akĩrĩ o gĩtĩ-inĩ. Sawa sawa. Andũ a Nyeri mwĩ maũndũ maingĩ mũno. Tiga mũkaiguithania na andũ a Kabete. Nĩ no nginya mwena inyuĩ mwendaga gũtũgonya. Tiga ikara hau atĩ tiga atĩ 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 mũtwĩrage atĩ mbeca mũrĩheanaga na kĩmenyano. Mbia, nginya mbia mũraheana na kĩmenyano. Atĩrĩrĩ, ithuĩ nĩ tũrĩ gaitũ. Thĩna wanyu nĩ hau. Tũrĩ gaitũ ka mwene. Atĩ kũrĩa kwanyu mũraiga no wa ngũkũ. Mũgacoka ningĩ mũkaiga atĩrĩrĩ. Twamũthuthuria mũndũ ona ti wa gũkũ no wa Kabete. Mwendaga atĩa ai? Atĩrĩrĩ, ngwĩraga niĩ kũu ndĩkuo nĩ tondũ nĩkuo ngiumĩte. Nĩguo. No niĩ ngoro yakwa yothe rĩu ĩkoragwo Kĩambu. Reke ngwĩre. Rĩu kũratuĩka atĩrĩrĩ. Atĩ kũrĩa kwanyu rĩ, ũrĩa mũrahũra ngũkũ naguo nĩ kuga atĩrĩrĩ. Matukũ make maingĩ rĩ. Akoretwo Kĩambu. Akoretwo Kĩambu. Rĩu ũndũ ũrĩa niĩ ũramakia biũ rĩ. Rĩu ũndũ ũrĩa ũramakia biũ nĩ ũhoro ũyũ wa rĩrĩ. Na nĩguo ũranjĩkĩra ihoru. Atĩ tũrĩ handũ makoragwo maremereire ciama-inĩ. Ni ũndũ ũcio nĩ ũramakia biũ. Yes. Atĩ kũrĩ andũ makoragwo atĩ ona ũngĩkorwo wĩ mũitũ, kana ũkorwo wĩ mũragani, kana ũkorwo hana mũndũ ũrĩa wetagwo Obado, woragire mũtumia, woragire ka mũtumia wĩna ihu na kana gake, bata nĩ ũkorwo wĩ kĩama-inĩ. Atĩ kĩrĩa kĩrendekana. And it means that we are very far much away gũkorwo tũrĩ andũ realistic in this life. Na kĩndũ gĩtagwo democracy. Ũhoro wĩgiĩ siasa. Rĩu rĩ, tũkoretwo tũkiuga atĩrĩrĩ haha, it is one thing, rora mũtongoria ũrĩa ũngĩgũteithia. Kĩama gĩtirĩ gĩateithia mũndũ. Aca. Even as we speak, kĩama gũtirĩ hingo ona ĩmwe kĩrĩ gĩateithia mũndũ. Kĩama nĩ mbathi ĩrĩa ĩteithagia mwanasiasa gũkinya harĩa arenda. Na nĩ akinyaga. Arĩkia gũkinya hau rĩ, tũkambĩrĩria gũthima mũrutĩre wake wa kĩ? Wa wĩra. Wa wĩra. Na ndĩrakwĩria atĩrĩrĩ haha, kata ta rĩu thaa ici tũraria, by the way, kwĩ andũ aingĩ mũno megũtigwo ega na megũikio nja. Nwanyita? Basically tondũ nĩ tũrĩ kaũndũ kau karĩrĩ ka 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 atĩ e kĩama kĩrĩa gĩtagĩrĩire. Gũtirĩ kĩama gĩtagĩrĩire thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Gũtirĩ ona kĩama kĩũru, by the way. Tondũ ciama ithondekagwo nĩ andũ. Andũ nĩo makoragwo marĩ oru, ti kĩama. By the way, nĩ ta kũnjĩra atĩrĩrĩ, ta rĩu, let me tell you one thing, ngwĩre kaũndũ, cati ũyũ wĩkĩrĩte thaa ici rĩ, gũkĩrĩ mũndũ ũngĩ wĩkĩra ũmũrute ũru mũno, na we nĩ ũrakũruta wega. Is the same when it comes to political parties. No rĩu ta njĩra atĩrĩ, even as you are speaking, kũrĩ o mũndũ ũrakira akera ũrĩa ũngĩ atĩrĩrĩ, we wĩ mwega biũ, by the way, na maũndũ maku mothe nĩ tiki. Thĩna nĩ kĩama kĩu ũkĩte nakĩo. Thĩna nĩ kĩama kĩu ũkĩte, tũtangĩkĩiganĩra ciama icio ithuothe. That is one thing. Kĩndũ kĩa mbere nĩ atĩrĩrĩ, tũtirĩ tũgakorwo na ma MP erĩ Kiambu kana Murang'a kana Nyĩrĩ, gũtuĩke atĩ kwĩna ma MP erĩ mararũĩra gĩtĩ gĩa Kĩamba na kĩama kĩa UDA. Aca. It has to be one. No nginya akorwo nĩ ũmwe. No nginya akorwo nĩgetha nĩ ũmwe. Macindane na ũngĩ wa Jubilee, macindane na ũngĩ independent, na ũngĩ wa UDA. No ta njĩra atĩrĩrĩ, na ũra sacrifice mũndũ ũrona nĩ mwega, ũga sacrifice mũndũ ũrona no akũrutĩre wĩra, na kĩama gĩtirĩ kĩaruta wĩra. Gũtirĩ mũthenya ona ũmwe, ndũkanahenio nĩ mũndũ atĩ kĩama kĩrĩ kĩaruta wĩra. Aca. Ndangwĩrire atĩrĩ haha mũthenya ũngĩ, gũkorwo wĩ mũmbunge rĩ, gũkorwo wĩ mũmbunge na haha maũndũ andũ nĩ maguo kũmenya mũno. Gũkorwo wĩ mũmbunge ti gũikũrũkagia mbeca cia CDF. Aca. Aha. Ti gũthiaga mathiko. Aca. Ti gwakĩra andũ bara. Aca. Gũkorwo wĩ mũmbunge nĩ gũkorwo wĩ all rounded. Atĩ atĩrĩrĩ, atĩ kwanyu kũngĩkorwo kwĩ andũ matarĩ thitima rĩ, kũngĩkorwo gũtarĩ andũ matarĩ thitima, we wĩ kaha kaha, nĩ ũhotaga gũtonya nginya kũrĩa twĩtaga kwa ministry, wabici iria ya ciagĩrĩire. Energy, ũkamera atĩrĩrĩ, ithuĩ gwitũ rĩ, transformer ĩna mĩeri 3 ya gĩcagi gĩtagwo na nwanyita, ĩna mĩeri 3, tondũ ũhoro ũcio nĩ ũgũkinye nĩ ũgũkinyĩire. Nĩ ũgũkinyĩire. Nwanyita? No rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ, tũgũ sacrifice leaders a bata na mwanya nega o tũkĩaragia ũhoro wa ciama. Let me tell you one thing, atĩ tũkwaria ũhoro wa ciama na tũgũtũra tũcagũraga andũ arĩa, by the way, matangĩtũteithia, tondũ kaingĩ na kaingĩ andũ arĩa matatũteithagia maingĩraga ciama icio ituĩkaga nĩcio popular. That's where they go. Nwanyita? Ũgũtiga mũndũ wanyu, by the way, independent, a very good person, independent, very good, na mũndũ, by the way, meciria make nĩ liberal, mũndũ, by the way, ũngĩteithia na aramwĩciria mũno, anamfikiria sana, na mũndũ ũngĩmũteithia, mũndũ mũtũraga nake ground, thĩ tiguo? Nĩ ũndũ wa kiugo kĩama. Na nĩ ũĩ nĩ ateithĩtie, na ona wewe wanateithĩka nĩ wĩra wake. Tũkĩonete, by the way, ona tũkĩmoĩ, by the way, andũ, by the way, mambĩrĩirie gũteithia kuma o tene. Ona matarĩ nginya magweta nĩ makaenda siasa. Ona kana nĩ makenda nginya ciama. Na rĩu mũndũ ũcio, tondũ we ti mũndũ wa kũbuatĩrĩra, tondũ nĩ liberal, na ti mũndũ wa gũtinda atĩ ecukumithanĩtie na andũ rĩ, araumwo tigiti rĩngĩ wa Jubilee, araumwo tigiti wa UDA, arauga atĩrĩ, niĩ ngũrũgama ndĩ mũndũ kĩũmbe. Nwanyita? No thaa ici mũramwĩra atĩrĩrĩ, we nĩ tũngĩa gũcagũra. No korwo arũgamire na kĩama kĩna. No korwo arũgamire na kĩama kĩna. Na tũgũtũra ũguo. Nĩkĩo tũgũtũra rĩrĩ anake aitũ anduthi manegenaga atĩ barabara itirakwo. Nwanyita? Atĩ mathogora ma maguta nĩ marambatĩra. Nwanyita? Yes. Tondũ andũ aya, ndangwĩria ngĩkwĩra atĩrĩ, mũjumbe ũrĩa mũcagũraga, ũcio mwĩtaga MP, I think is the most powerful person thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. No andũ aingĩ matimenyaga ũguo. Meciragia nĩ gavana. Tondũ andũ mambagia kwa portion blame. Nwanyita? Kwĩ mũndũ ũngĩ wĩtagwo senator, ũrĩa ũmũroragĩra, ũrĩa wĩ maitho, nĩmo maitho manyu harĩ ũrĩa gavana na county government ireka. Rĩu mũgũcagũra mũndũ ũrĩa ikaraga thĩ makandaini na makarĩa, na arĩa angĩ mũracagũrire mĩkora. Wanyita? Yes. Ta gwitũ hĩndĩ ĩngĩ, by the way, twĩrĩgĩte 2017 tũgacagũra mũndũ ũngĩ Kĩambu, na ithuĩ ndũkuona ũyũ twĩrĩgĩte ningĩ gũcomorwo hau, ũrĩa twacagũrire nake atũrorere indo citũ rĩ, ngwĩciragia ikĩrĩrwo metha igũrũ, we akoragwo na gũkũ rungu. Nĩ aiguaga hena rũitĩki rwagũaga. Rũitĩki rwa mũkinyagĩra, ndatũteithirie. Ndiũĩ kana nĩ ũroka hau. Yes. Nĩ hekũbatara rĩrĩ andũ aitũ mambe metĩkĩre gũ separate kĩndũ gĩtagwo kĩama na agenda ciao na kĩrĩa marenda. Wanyita? Yes. Tondũ let me tell you one thing, maũndũ maingĩ nĩ marĩa twĩragĩrwo no matihingaga. Nĩguo. No nĩ haumagĩra mũndũ oro ũguo, by the way, agoka mũndũ agacomoka ona kũu, agoka na nĩ mũndũ rĩngĩ mũtũranĩtie nake, nĩ mũndũ gwĩ atĩ mũndũ ũcio harĩa hothe anatongoria, na nĩ ũmenyaga wega atĩ mũndũ ũcio harĩa hothe anatongoria, maũndũ make mothe makoragwo metiki. No rĩu thaa ici mũramwĩra atĩrĩrĩ, nĩ tũngĩa gũcagũra ithe wa Njambi, no mũkĩrĩ ũrĩa woka rĩ, Kĩama kĩu ũrokire nakĩo nĩkĩo kĩama kĩu wahungura nakĩo, tuone tarĩ kĩo twaremanwo nakĩo. Mwaremanwo na atĩa na kĩama, na kĩama gĩtirĩ wĩra kĩrutaga? Kĩama nĩ vehicle. Kuma hau twambagĩria kwaria ũhoro in fact, let me tell you one thing, ngwĩre kaũndũ. Rĩrĩa twarĩkia gũcagũra mũtongoria, gũtirĩ mũndũ ũragia atĩ mũndũ ũcio acagũrĩtwo na kĩama kĩrĩkũ. Aca. Tugaga atĩrĩrĩ, mũmbunge witũ ndarĩ wĩra atũrutagĩra. Twamuonire rĩa mũico o rĩrĩa atwĩtagia kura gũkũ. Exactly. Yes. Hatirĩ handũ kĩama kĩgwetagĩrwo. Ah, hatirĩ handũ kĩama kĩgwetagĩrwo. But now rĩu ningĩ nĩ tũikarĩte twĩgetete, tondũ ihinda rĩa nguo kũgayanwo rĩ, nĩrĩo ihaha nĩ ikinyu. Na hĩndĩ ĩrĩa nguo ĩragayanwo rĩ, reke ngũteithie ngwĩre, ona kana njogu yarĩkia kũrũndwo nĩ wau drive. Ndiũĩ kana nĩ ũrarora werorera maũndũ macio, andũ makĩgayana nyama icio. Gũtimakanagia kĩrĩa we wathiĩ nakĩo. Ah, bata we nĩ ũrenge handũ. Rĩu nĩ ihinda rĩa nguo gwĩka atĩa? Kũgayanwo. Thĩna nĩ atĩrĩrĩ, we are going to make the same mistakes o ĩrĩa twĩkaga kwaga na maita maingĩ. Let me tell you one thing, andũ arĩa ega kata na ndigũkũhitha, matikoragwo ciama-inĩ. Aca. Aha. Ndiũĩ kĩrĩa gĩthiaga na mbere, andũ arĩa ega na arĩa twendaga, ũgakora atĩrĩrĩ, andũ acio menja. Kwĩna mũndũ rĩngĩ, mũndũ nĩ aratigirwo nja, araga kũingĩra kũrĩa nyũmba ĩyo ya icirĩro nĩ tondũ wa hihi ararĩ independent, kana kĩama kĩrĩa ararĩ nakĩo tikĩo kĩrarĩ popular kũrĩa macinani. Let me give you an example. Thika macagũrire mũndũ wetagwo Wanjangũ. Nĩ tiguo? Aingĩrĩte na kĩama kĩrĩkũ? Arĩ independent. Yes. Na mũndũ ũcio araruta wĩra, aramarutĩra wĩra nginya arona rĩu ambate ngathĩngĩ, ambe atige andũ angĩ. Athĩka. Athĩka, athiĩ ngathĩngĩ, tondũ andũ aya nĩ amarutĩra wĩra. Ta imagine atĩrĩ, ko mamwĩrire atĩrĩrĩ, we tũtigũgũcagũra Tondũ wa kĩa, tondũ we ndũrĩ tondũ kĩama-inĩ. Ndũrĩ kĩama-inĩ. Mangĩrarutĩirwo wĩra ũrĩkũ? Gũtirĩ. Ke maũndũ twagwo kũhingũria maitho thaa ici tuone, tondũ rĩrĩa ũikaranĩtie na andũ na hau, mũndũ akwĩraga atĩrĩrĩ, ĩhĩ, ng'ania nĩ mwega. You see, niĩ rĩrĩa ndaigua andũ ona anake makĩnjĩra ũguo, ta maka nĩ njiguaga makĩte atĩ ĩhĩ, gũkũ tũngĩacagũra ng'ania. No kwarĩ no korwo nĩwe ũrarũgamĩte na kĩama Korwo nĩwe kĩna. Ũrarũgamĩte na kĩama kĩna. Ta makangaigua Koguo ruo. nĩ moĩ nĩ araruta wĩra. Exactly. Nĩ moĩ nĩ amarutagĩra wĩra. Thank you. No nĩ tondũ thĩna wa atĩ ndarĩ kĩama-inĩ rĩ, Kĩama-inĩ. kĩrĩa wĩvu ĩrĩa ĩrĩ kuo. Wĩvu ĩrĩa ĩkuo. Aca, hau nĩ twagĩrĩirwo kuma, by the way. Tũrore andũ, tũmathime kũringana na ciĩko ciao, tũmathime kũringana na ũhoti wao, tũmathime kũringana na cioneki ciao, tũmathime kũringana na iroto na maũndũ marĩa tũrona atĩ andũ acio no mahote gũtwĩkĩra. Tondũ kĩama, ndũkanahenio nĩ mũndũ. Ta rĩu rĩ, ndenda ũke haha, kwarĩ kĩama gĩetagwo, kĩarĩ very popular thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, gĩetagwo DP. Nwanyita? Gĩetagwo DP. Kĩama kĩu gĩgĩũka, nwanyita, thĩinĩ wa opposition kĩarĩ very strong. Gĩgĩcoka gĩkiuma hau, kĩama kĩu gĩkĩnyitana na ciama ingĩ gĩtwo PNU. Nĩ tiguo? Yes. Wenda kũnjĩra atĩrĩrĩ, kĩama gĩtagwo PNU gĩathire kũ? Gũtitũire. Gĩathire kũ? Gĩtitũire. Nĩgetha mũndũ aikare akĩmenyaga atĩrĩrĩ, ciama rĩ, nĩ ta ũrĩa mũndũ aingĩraga mbathi, ũgacoka ũgacomoka ũkaingĩra ĩngĩ. It's as simple as that. Gũtirĩ kĩama kĩrutagĩra Bata mũndũ nĩ wĩra. gũkinya. Bata nĩ ũkinye. Thĩna ti ũingĩrire ngari cigana haha gatagatĩ-inĩ, Hapana. kana ũkire na ngari mũthemba ũrĩkũ. Ah, bata nĩ gũkinya. Tũraima hau, tũroka kĩama gĩtagwo TNA. Githĩ tiguo? Ta njĩra atĩrĩrĩ, ũyũ mbunge igana maingĩrĩte na TNA? Ingĩ maingĩrĩte. Thank you. Me TNA as we are speaking. Aca. Ona mũtumia ngorore nĩ anake acio ndaigua mahe ũhoro ndamaka. I couldn't believe it, eh? I couldn't believe it. Manjĩrage ng'ania tũkwaragia ũhoro wa Kiambu. Manjĩrage ng'ania nĩ mwega. No rĩu kĩama kĩu agerete rĩ, tũtikamũhe kura. Ndamoria atĩrĩrĩ, andũ aitũ, ndikũmũhitha, rekei ndĩmũrie, tondũ nĩ mwacagũrire ng'ania hĩndĩ ĩna rĩ, mugaga mwaragia ũhoro wa kĩama kĩrĩa aingĩrire nakĩo ĩ, kana mwaragia ũhoro wa mũndũ individual? Kana wĩra ũrĩa amũrutĩire. Gũkuma kuma rĩrĩa aingĩrire. Mugaga nĩ kĩama kĩarutire wĩra ĩ, kana nĩ ng'ania warutire? Manjĩra tugaga nĩ ng'ania. Ndakĩmũria, na rĩu rĩ, mũrakĩhe ũhoro wa ciama nĩkĩ? Ciama nĩ political vehicle. Hatikoragwo kĩndũ kĩngĩ mũndũ kĩamũkinya. TNA ĩkĩnyitana na URP, ĩratuĩka Jubilee as you are speaking. Githĩ tiguo? Rĩu twĩna kĩama kĩngĩ gĩciarĩtwo nĩ andũ arĩa mararĩ thĩinĩ wa Jubilee. Wa Jubilee. Kĩretwo UDA as you are speaking. Nĩ tiguo? Koguo kĩama nĩ mbathi. Nĩ mbathi ya gũgũtwara kũrĩa ũrathiĩ, bata nĩ gũkinya. Tokorwo nĩkĩo kĩrutaga wĩra rĩ, Ĩĩ. ĩkorwo nĩkĩo kĩrutaga wĩra. Aingĩ arĩa maraumire Jubilee marathiĩ UDA rĩ, Ĩĩ. mangĩrĩ o Jubilee. Yes. Korwo nĩ kĩama kĩrutaga wĩra. Tondũ noyo yamaingĩrĩtie. Tondũ no yamaingĩrĩtie. Ĩĩ, koguo no kũmangĩra angĩkorwo nĩ kĩama kĩrakĩrutĩte wĩra, Jubilee no ĩngĩakĩruta wĩra. Exactly. Yes. No marauma magathiĩ nĩkĩ? Ĩĩ. Koguo ti kĩama kĩrutaga wĩra. Mũndũ nĩ athiĩ kũheneka. Usidanganyike, usidanganyike. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũtua matua. Ĩĩ. Ũtegũtua matua na kĩndũ kĩretwo wave, tondũ Yes. wa rĩrĩ, bũrũri ũyũ nokorwo we ndũrakũbatara rĩ, nokorwo nĩ ũrabatara ciana ciaku. Ĩĩ. Ĩĩ. Yes. Nokorwo nĩ ũrabatara ciana ciaku. Ĩĩ. Bũrũri ũyũ korwo ndũrakũbatara rĩ, nokorwo nĩ ũrabatara family yaku na extended family yaku. So it is time now to make decisions. No tiwacemania na andũ na hau anake erĩ kana atatũ, Ĩĩ. makwĩra kĩgania nĩtũngĩamũcagũra. Tiga nĩ kĩama. Tiga nĩ kĩama. Kĩama kĩu enakĩo gũkũ gĩtirendeka. Ai. Andũ gũkũ matirakĩigua. Ehe. Ĩĩ. Ehe, ehe, ehe. That is savage, by the way. Ĩĩ. Ta gũcoka na kũrĩa thutha, mahinda marĩa metagwo ma rĩrĩ, ma ona ndiũĩ nĩ ma Stone Age. The Stone Age. Ĩĩ. Ma the flint. Ĩĩ. Ranyita? Yes. Mahinda macio Ĩĩ. nĩ tene mũno, by the way. Tũracoka, no ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũrora. Okorwo wĩ Kiambu, igĩrĩra mũtongoria waku kabirũ-inĩ. Ĩĩ. Ti ũhoro na kĩama. Aca. Aca, tũthĩnĩtio nĩ ciama. Ĩĩ. Ti ũhoro na kĩama. Rora mũndũ ũcio. Okorwo nĩ Kiambu kwanyu nĩ ũrarũgama gĩtĩ kĩa mbunge, Ĩĩ. ĩ na nĩ Kiambu ĩrĩkũ, nĩ ha? Yes. Okorwo nĩ Rũirũ, Ĩĩ. nĩ ha no ũrarũgama? Tũmũigĩre haha kabirũ, tũmũigĩre haha kabirũ-inĩ. Ĩĩ. Nĩ atĩa wonete kana ũiguĩte Ĩĩ. ekĩte? Ĩĩ. Kama hakuna kitu umesikia na hata hako kwa hiyo chama ambayo inapendelewa, kwa nini tena umrudishe hapo? Ĩĩ. Kwa nini tena umrudishe hapo, ucoke wambĩrĩrie kuoya moko igũrũ wĩrage Ngai? Ĩĩ, wũi, mĩaka 5 ĩgathira rĩ? Ĩ, twambe tũmweherie. Ĩĩ. Ĩ, ai. Kuma twamũcagũra gũkũ gũtirĩ wĩra tũrutĩirwo. Ĩ, nĩ ngugĩte nĩ ngũgweta kau tondũ wa rĩrĩ. Ĩĩ. Mana anake no ũrĩa niĩ ndaigua rĩ, Ĩĩ. ai, anga nĩ athambie. Ĩĩ. Kũu nĩ gũkumuthwo na rĩrĩ, Ĩĩ. na kanyamũ karĩa getagwo ga steel wire. Steel wire. Ĩ, kau nĩ ga steel wire. Ĩĩ. Mũndũ agakwĩra atĩ ng'ania nĩ mwega, na ti ũmwe, by the way. Ĩĩ. Nĩ erĩ kana atatũ, ona maimana, by the way. Ĩĩ. Akwĩra ng'ania nĩ mwega mũno, by the way, no tũtikamũhe ngura Ĩĩ. tondũ angĩama kĩu enakĩo. Ĩĩ. Akĩmera sawa, nĩndamera athuri nĩ thayũ. Ĩĩ. Ũngĩkĩmera atĩa tondũ wa rĩrĩ, mũkĩrĩra ndũ ona niĩ ngakĩrĩrĩra o hau? Ĩĩ, angĩkorwo mwakĩaga gũcagũra mũndũ nĩ ũndũ wa kĩama. Ĩ, nĩ ũndũ wa kĩama rĩ. Ĩĩ. Na nĩ mũraiga nĩ mũraumbũra na ngoro yanyu na ti ũru ekĩte, tondũ kĩama-inĩ kĩmwe andũ othe matingĩiganĩra. Aca. Ti ũru ekĩte, nĩguo augĩte atĩrĩrĩ, tondũ harĩa nĩ hakĩoywo nĩ ng'ania rĩ, Ĩĩ. niĩ nani reke ngere haha ĩ, Ĩĩ. nĩgetha rĩrĩ mũhe kura ona niĩ Ĩĩ, mũnjagũre. Mũtũigĩrĩre kabirũ kabirũ. Kabirũ-inĩ. Ĩĩ. Muone nũ. Yes. Wanyita? Ĩĩ. No marangira makaiga atĩrĩ, mwana wa ng'ania, by the way, guo nĩ mũhũthũ, no kĩama kĩrĩa nakĩo rĩ, Nĩkĩo kĩrenda kĩ ground. Ũyũ nĩ atũrutagĩra wĩra, nĩ mũndũ mwega Ĩĩ. na nĩ tũmwendete mũno, Ĩĩ. no kĩama kĩu enakĩo rĩ, Ĩĩ. Ai. Tũtingĩmũhe kura. Ingĩmũhe kura. Ĩĩ. Then we need gũcoka kĩndũ gĩtagwo tũcokie makinyo na thutha, tũcoke o harĩa mbara nginyo, Ĩĩ. tũrie nĩ haha tũrĩire, tondũ bũrũri ũyũ no tũtũre tũricaikũraga andũ, tondũ hingo ciothe ĩgĩkoragwo ĩ convenience. Ĩĩ. Warĩkia kũheneria andũ haha, ũkarora nĩ kũ popular, Ĩĩ. ũkorĩra rĩu kũu. Yes. Tondũ rĩngĩ na rĩngĩ andũ aitũ na andũ aitũ nĩ mekwenda mehere hau ha wave ĩno ya ciama, Ĩĩ. tondũ ciama, those are just political vehicles. Yes. Gũtikoragwo kĩndũ kĩngĩ, political vehicles. Gũtirĩ ũndũ kĩama gĩkagĩra mũndũ, tondũ ona kĩarĩkia kũingĩra thirikari-inĩ, ti kĩama gĩkaga. Aca. Is the government. Ĩĩ. Is the government, tondũ nĩgetha wĩtĩkie ti kĩama gĩkaga rĩ, tarĩu we no ũkorwo wĩ member wa Jubilee. Ĩĩ. Nĩ tiguo? Yes. Jubilee nĩyo ĩrathana Ĩĩ. as you are speaking. Ĩĩ. Nĩ tiguo? Yes. We nĩwe ũrathana? Aca. We nĩwe ũrathana? Aca, nĩ thirikari. Thank you. Yes. Thank you. Nĩ thirikari. Ĩĩ. Na andũ arĩa othe me thirikari-inĩ, ti kana andũ arĩa othe mararutĩra thirikari wĩra, ti kuga atĩ nĩ a Jubilee. Aca. Hakuna kitu kama hiyo. Ĩĩ. Ti kuga atĩ nĩ a Jubilee. Ona tũrakĩonire nginya amwe arĩa mararĩ na mararĩ o nginya mamĩnĩsta amwe makauma na magathiĩ, mũndũ agakorwo arĩ kĩama-inĩ kĩngĩ. Na ti kuga atĩ nĩ a Jubilee, ona mahinda macio mararĩ ma tene. Yes. Tondũ rĩngĩ na rĩngĩ mũndũ aroragwo na qualifications ciake. Ĩĩ. Ti andũ a Jubilee mandĩkĩtwo thirikari-inĩ. Aca. Aha. Thirikari no kũneana mwaneana, moiga atĩrĩrĩ, andũ a kũringana na maũndũ marĩa matwĩrĩra rĩ, nĩ moka wega. Ĩĩ. Na no nginya meyũmbe, Ĩĩ. ta ũrĩa andũ meyũmbaga, magathiĩ mũkeyũmba, mũgatuĩka ngurubu, mũgathiĩ gwĩtia mbeca cia county iria ciĩtagwo cia women fund, Ĩĩ. kana iria ciĩtagwo youth fund. Yes. O ũguo mwĩyũmbaga, no mwarĩkia kwamũkĩra mbeca ici rĩ, Ĩĩ. mũtikoragwo rĩu atĩ mwaciamũkĩra atĩ ikahingia mabataro ma o mũndũ ũmwe wanyu. Aca. Nĩ makahingia mabataro ma ngurubu ĩyo yanyu. Ĩĩ. So it's the same case and same scenario here, no andũ aitũ nĩ mekwenda rĩrĩ, nĩ mekwenda kũrangia Na ciũria. ningĩ ona gũthoma thoma. Kana kũrora rora mũndũ atĩrĩ, gũtirĩ kũndũ ũrĩ waigua atĩrĩrĩ atĩ okorwo nĩ barabara ĩno ĩrakwo kuma Marũa gũthiĩ nginya kana ĩno yake no gũthiĩ Nyĩrĩ rĩ, Atĩ ĩrakwo nĩ atĩ Jubilee. Ĩrakwo nĩ Jubilee na ĩrakĩrwo andũ a Jubilee magerage hau? Aha. Aca. Ĩrakwo nĩ thirikari Nĩ ya Kenya. thirikari. Nĩ thirikari ya Kenya. It is your taxpayers' money. Atĩ ona hingo ĩrĩa gũgũtuĩka atĩ ona tondũ kwĩna ahũranĩri president ana arĩa mekuo, ũrĩa ũkaingĩra ndakauga atĩ andũ akũna mararĩa kĩama kĩna. Aca, ĩgakorwo agathondeka thirikari ya bũrũri wa Kenya. Rĩu koguo haha nĩ hekwenda rĩrĩ tweheranie maũndũ mamwe, tondũ rĩu kũngĩtuĩka atĩ maũndũ ta macio nĩmo maratambio na gũkũ kĩanda rĩ, nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno megũtũrehera thĩna. Kwĩ maũndũ maingĩ mũno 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 megũtũrehera thĩna, na koguo rĩrĩ no ihinda rĩa gũtambũra ũrĩa ũrenda. We okorwo ũrenda kĩama, gũtirĩ mũndũ ũrakũria. Nobody cares. Tondũ after all, as long as we tiwe ũracagũrwo rĩ, tũgũikarania na gũkũ o wega tũrĩ o nawe na gũkũ, tũnegenage o tũrĩ o na gũkũ, o twĩranage atĩrĩrĩ, tũtiacagũrire mũndũ ũrĩa warĩ mwega, tũrĩ ona Tũrĩ tũrĩ o nawe. No niĩ nĩ njũĩ harĩa kura yakwa ndekire atĩa. Ndaikirie. Ndaikirie. No korwo niĩ ndaikĩirie mũndũ ũrĩa ndonaga nĩwe mwagĩrĩru na mũndũ ũngĩtũrutĩra wĩra, we nawe ũgĩkuo nĩ wave, ũkĩrorio kũrĩa ũkũrorio, it's very much okay. Kenya ĩno nĩ itũ ithuothe na no nginya tũiganĩre tũrĩ Tũrĩ othe. Tũrĩ othe. Lakini ni vizuri tũhĩganie o kidogo, ndũgate mũtongoria ũrĩa ũrona nĩ wa bata na nĩ wa mwanya, no kona nĩ mũndũ ũngĩkũrutĩra wĩra atĩ tondũ wa kĩama. Aca. Ai, kĩama gĩtirĩ wĩra, by the way. Ciama rĩ, ona by the way, kũndũ kũingĩ ona Ĩkoragwo ĩrĩ vehicle. Is just a political vehicle ya gũkinyia kũrĩa ũrathiĩ. Rĩu No ti gũthiĩ kũruta wĩra ũrĩa wathiĩ kũruta kũu wathiĩ. Ai. Ngari ndũngiuga atĩ wathiĩ he handũ wetĩrwo kawĩra ka mĩako ĩgũkinyia kũu icoke ĩthiĩ gagũteithie kũruta wĩra wa mwako. Aca. Aca. Tũrute wĩra ithuĩ. Ĩyo no ndũmĩrĩri ĩrĩa tũkũguũrĩirio nĩ rĩ nĩ bũrũri wa Kenya. Tondũ tũtingiuga ĩyo nĩ ndũmĩrĩri ya Jehova. Aca, ĩyo ti ya Jehova. Ya Jehova ĩyo ĩyo ndũtigĩrĩkia na kuga ameni. Tũtingĩrĩkia na kuga amen. Aca. Aca. Aca, aca. Nĩ mũndũ kũringana ũrĩa mũndũ akũmĩnyita. Exactly. Nake mũndũ ũgwĩtwo Gĩkonyo wathoka akorwo akaiga atĩrĩrĩ, niĩ no nyongereire njuge o ta ũrĩa Mũgĩkũyũ augire, mũndũ kĩũmbe akagaĩrwo na mĩtĩ ĩrĩa mũndũ kĩũmbe akagĩrwo na mĩtĩ ĩrĩa atuĩte. Na nĩ ũngĩkiuga atĩ tiga ngiugire nĩ thai. Ũcio akĩrĩ ũhoro wa ma. We kũringana na mĩtĩ ĩrĩa ũgũtua rĩ, nĩguo ũgwĩka atĩa? Ũgwakĩrwo. Ũgũgĩakĩrwo. Ĩ tondũ hatikĩrĩ ũndũ ũngĩ rĩu. Asante sana, ndĩkenaga, nafurahingi sana. Andũ aitũ nĩ ega na Ngai ona ũgũkĩmera o rĩngĩ, ndĩkĩmere atĩrĩrĩ, kuna siri ndani ya nduma. Kuna siri ndani ya nduma. Ndani ya nduma. Cuta.